Mwathani agocwo hamarĩtwa makwa ngetwo Karis nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Ngenda Ngai na ngahonoka na ngaigua kũmũtũrĩra. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩkuma in the book of Jeremiah verse 18 from verse 1. Na kĩgĩkauga atĩrĩrĩ, this is the word come to Jeremiah from the Lord. Go down to the potter house and there I will give you my message. Koguo nĩ ihinda rĩrĩa Ngai akoretwo agĩtũma ndungata yake Jeremia nake akĩmĩra yume hau ĩthiĩ kũrĩ mũmbi wa nyũmba na wa nyũngũ, na hau niho akũmũhera ũhoro. Nakĩo kiugo gĩkenderea kuga atũrũrũ, so I went down to the potter house and I saw him working at the wheel. But the pot he was shaping from the clay was married in his hand. Atenayo nake mũmbi wa nyũngũ ĩrĩa akaga nĩ ũndũ amenyerete moko. Mwathani agocwo. Koguo rĩ, haha kĩndũ kĩa mbere kana ũndũ ũrĩa ndĩbundithagia mũno na ũhoro wĩgiĩ Jeremia, kĩndũ kĩa mbere arĩ mũndũ wa gũtĩĩa. Hallelujah. Tondũ nĩ kwĩrwo erirwo nĩ Ngai uma ũthiĩ nginya kũrĩa mũmbi wa nyũngũ, kũu nĩkuo ngũkũhera ũhoro. Nake Jeremia ndaigana kũũria Ngai, ũrandwara kũu nĩkĩ? Ngai nĩ arĩ na ũhoti wa kũmũhera ũhoro harĩa arĩ, no Ngai akĩona let me take him for a further step nĩgetha nyone kana nĩ anjĩtĩkĩtie. Hallelujah. Koguo nake Jeremia ũguo nĩguo ekire, akiuma kũrĩa kana akiuma harĩa maranĩirie na Ngai agĩthiĩ nginya harĩa erĩtwo nĩ Ngai nyũmba-inĩ ya mũmbi wa nyũngũ. Na kĩo kiugo kĩrauga atĩ nake rĩrĩa akinyire agĩkora nake mũmbi wa nyũngũ, nayo nyũngũ ĩrĩa ombaga na nĩ ũndũ wamenyerete moko. Hallelujah. Reke twende kũigua kiugo ũrĩa kĩrauga. So the potter formed it into another pot, shaping it as seemed to best to him. Then the word of the Lord came to me. He said, Can I not do with you, Israel, as the potter does? Koguo atĩ nake ũyũ mũmbi wa nyũngũ rĩ, rĩrĩa ombaga nyũngũ, nayo nyũngũ ĩrĩa ombaga, hallelujah, ĩkĩaga kumĩra ũrĩa endaga. Koguo akĩmĩtharũria, amĩtharũria rĩ, o ndoro ĩyo kana rĩũmba rĩu atũmagĩra agĩtũmĩra kũmba nyũngũ ĩngĩ atekũmĩte. Hallelujah. Atekuoya rĩũmba rĩngĩ kando, o rĩu atũmagĩra akĩrĩoya akĩũmba nyũngũ ĩngĩ narĩo. Koguo nake hau nĩho Ngai arĩirie Jeremia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no njĩke ũndũ o ta ũguo, no njĩke ũndũ o ũguo ta ũrĩa mũmbi wa nyũngũ areka. Hallelujah. Koguo kiugo gĩkĩ gĩgatũbundithia atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa wekora handũ-inĩ haceke nĩ Ngai arakũhihinya. Hallelujah. Nĩ mũmbi wa nyũngũ arĩ Jesu Kristo kana arĩ Ngai. Nĩ hĩndĩ rĩrĩa wekora thĩna-inĩ nĩ Ngai aragũthondeka. Aingĩ itũ rĩrĩa twekora ruo-inĩ tuonaga hĩndĩ ciothe nĩ Saitani. Hallelujah. Hĩndĩ ciothe tuonaga tarĩ Saitani, ti hĩndĩ ciothe nĩ Saitani. Rĩngĩ Ngai akũigwĩte to that situation nĩgetha agwake umĩre wĩ mũhotani. Hallelujah. Koguo mũhota ka mũmbi wa nyũngũ ndanogagio nĩ ũmbi wa nyũngũ, ona yaga kumĩra ũrĩa endaga, o rĩũmba rĩu no rĩa acokaga, o rĩũmba-inĩ rĩu agaka nyũngũ ĩngĩ different nayo. Hallelujah. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa wekora situation-inĩ nditũ nĩ Ngai aregocithia nawe. Hallelujah. Nĩ Ngai arenda kwĩgocithia nawe. Nĩ hĩndĩ wĩ riko, nĩ hĩndĩ wĩ moko-inĩ ma mũmbi arĩ Jesu Kristo. Nĩ hĩndĩ Ngai aragũthondeka umĩre ũrĩa ekwenda no ti ũrĩa ũkwenda. Hallelujah. Nake Jeremia akĩũrio atĩrĩrĩ nĩ Ngai, inyuĩ mũrĩ rũrĩrĩ rwa Isiraeli nĩ mũkwenda ndĩmwĩke o ũguo ta mũmbi ũyũ wa nyũngũ ũrĩa ekaga? Koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa wekora handũ-inĩ haceke, ti hĩndĩ ciothe akoragwo arĩ Saitani, ti hĩndĩ ciothe ĩkoragwo arĩ magerio-inĩ maritũ. Rĩngĩ Ngai nĩ agũkũigĩte to that situation, wekora ndwari-inĩ nditũ, ti atĩ nĩ Ngai akũigĩte hau nĩgetha akũherithie. Aca, nĩ hĩndĩ wĩ riko-inĩ ũkĩũmbwo nĩgetha agĩe na wĩira, nĩgetha ũgĩe na wĩira atĩ Ngai nĩ ahonanagia. Hallelujah. Ndũngĩgĩa na wĩira Ngai nĩ ahonanagia ko ndarĩ akũhonia. Ndũngĩgĩa na wĩira atĩ Ngai nĩ aheanaga hinya rĩrĩa ũtarĩ handũ haceke kana rĩrĩa ũtarĩ werũ-inĩ agĩgũcomora. No nginya ũkorwo wĩ handũ
nigetha ngai etekire ka nigetha ngai etekire gukuhihinya ri no nginya ambe agwikie handu haria aramenya haha ni nie nawe. Hallelujah. Koguo ri maingiriria wekora weroine ti ngai enda gukunina aca ni hindi wi moko-ini ma mukumbi ni hindi ngai araguthondeka umire wi muhotani na kio kiugo ikenderea kuga atiriri declare the Lord like clay in the hands of the potter. So you in my heart, Israel. If at any time I announce that a nation or kingdom is to be uprooted, turned down and destroyed. Koguo ri thaigiri kana ngai akiaria na Jeremia amwiraga horo wegio ubio wa nyungu ri nikumwira mwiraga inywe ruru rwa Isiraeli ni murabataraka ni mukureka ndimuhihinyo na inywe ndimumbe mumere muri obige mweru. Hallelujah. Nigetha mukiumira kou ka nigetha ngimucomora kou muthamaki-ini ucio mumere muri andu ahotani muthenya wa umuthi ira ngai ni wetereire kuona agiguthondeka hau uri tiho destiny yaku aca ndwari tigaire yaku murimu tigaire yaku mathina tigaire yaku aca ira ngai ni urabatara kuhihinye ni urabatara gutharurio mwaka uria mukuru nigetha kumbe na mumbi ungi weru. Hallelujah. Ni urabatara ngai akuhihinye aguthondeke nigetha ukiumira hau umire we ubitwo weru na kumbu ni nyunguti ati ni ngai agutharurie aca ngai nigetha kumbe ringi ni kuri guthikiriria ngai tondu ndoraga horo wigie Jeremia kindu kia mbere ndibundithagia nake ni horo wigie guti obedience ni hari gwathikira mugambo. Hallelujah. Tondu Jeremia ni kuigwa aiguire mugambo akirwo Jeremia ikuruka nginya kuria kwi mombi wa nyungu na kuo ni kuo ngukuhera horo. Jeremia ndawikire undu ungi no gwathire. Hallelujah. Koguo nigetha ngai akuhuthire nigetha ngai akumbe umire uria ubatie ni urabatara kumuthikiririe ni urabatara gwathika na ni urabatara gweterera ngai agwake umire wi muhotani. Koguo muthenya wa umuthi hari uri ringi wi ndwari-ini nditu aca ndukaigua ukimaka ringi ni ngai arakumba tokagia na wira uriku ati ngai ni ahonanagia tokagia na wira uriku ati ngai ni ahotanaga tokagia na wira uriku ati ngai ni akumaga mirimu akonda gukumira. Koguo muthenya wa umuthi uria ngwenda gukwira ati ngai he is in control. Ngai niwe wi in control ubine wa nyungu gukumba muturire-ini waku ringi ni mathina ringi ni ciana cituikite kigio wehugura uyu ndawa cia kurevia wehugura uyu ni makuheire stress aca ndubatie kumaruma ubatie kumaneha kwi ngai ni ngai arakumba na ngai nigetha witikire ngai akumbe kana nigetha witikire ngai o ithenya riake muturire-ini waku ni arabatara gukuhihinya nigetha ngai etikire gukumba ni abatara gukuiga in a situation haria ugwitikira ati ni nie nawe mwathani agocwo. Koguo tugithie na ibada ya muthenya wa umuthi tukiendelea na worship experience ya muthenya wa umuthi tukienda kumwambararia ira ngai ni jitikirite kuhuthirwo niwe riu niwe wi muturire-ini wakwa ikoria urenda na muturire wakwa at unless urekererie ngai akorwo muturire-ini waku at unless witikire ngai athamake at unless witikire ngai akorwo ari in charge wa muturire waku hatire handu urathie ni kuri gwitikira ngai athamake mwathani agocwo. Koguo tukiendelea muthenya wa umuthi undu uria ngumwira wekora handu-ini haritu ti ciothe ti shaitani ni ngai arakugeria na kwiragwo thahabu iria njega igeragerio mwaki-ini. Koguo igerio-ini riu uri ni undu wa hinya wa ngai nigetha akuhotanire tokagia na wira uriku ni ahotanaga aiko ndari akuhotanira mwathani agocwo. Koguo tukiendelea ngai wa muoya murathime na mwike maundu mega. Amen. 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 Wow. Ngai wa muoya arokurathima muno ndungata ya ngai ni undu wa
utugi ucio na ni undu wa kiugo kiu kia hwaini wa umuthi ati Jeremia ni kwirwo erirwo ndumiriri ya mukinyira kuma hari Jehova aikuruke mucii kuri mumbi wa nyungu. So nawe umuthi uyu ndirabatarania kana haijalishi haria wigitwo kana haria uri situation uri uri ndui kana ni Ngai arenda kwaria hamwe nawe. Umuthi uyu niwe Jeremia, Ngai arenda kwaria hamwe nawe. Ndagikuariria wi kirabu-ini, ndagikuariria wi handu haria uri we mwenyewe, ndagikuariria wi miehe wi thini wa kiria mehia-ini kana utari handu tungiuga ti ha uthingu na hotheru. So Ngai ni arenda kwaria hamwe nawe. We niwe Jeremia wa umuthi, ni Jeremia wa umuthi. Ndumiriri ino yumite hari Jehova ati ikuruka mucii kwi mumbi wa nyungu. So umuthi Ngai ni arenda kwaria hamwe nawe. Umuthi Ngai ni arenda kwariria ngoro yo yaku. Umuthi Ngai ni arenda gucenjia muturire waku. Ndagigucenjeria muturire ucio waku wi kirabu-ini, ndagigucenjeria kiria muturire ucio waku wi handu hatari hega. Ngai augaga ndangirianira nyungu imwe na ndwira. So umuthi uyu Ngai ni arenda gugucenjeria muturire waku. We niwe Jeremia wa umuthi, ni arenda gukumbira muturire ungi mweru, ni arenda gukumbira kana gucenjia wira waku, ni arenda gucenjia mithiere yaku, ni arenda gucenjia ciana ciaku, ni arenda gucenjia mwiri ucio waku. Angĩkorwo ni waturite na mwiri uturaga uguthumburaga ni undu wa kiria ndwari, wauma ndwari ino ukaingira ndwari ino ingi, waumira ndwari ino ukaingira ino ingi, Ngai ni arenda gugucenjeria akuhe nyungu ingi kana mwiri ungi mweru thiini waku. Angĩkorwo ni utungata, Ngai ni arenda gucenjia utungata waku, akuhe tungata uria we mwenyewe ugukenerera wina maciaro, utungata uraciara. Umuthi uyu Ngai ni arenda kwaria hamwe nawe. Umuthi uyu kiugo giki kiuma giaku. We niwe Jeremia wa umuthi. Ndumiriri ino yumite hari Jehova. Ani arenda gucemania na ngoro yaku, ni arenda gucemania na meciria maku, ni arenda gucemania nawe. So tukiingira thiini wa guthathaia Ngai, aria hanake tu, itikira tukwaraniria hamwe nake. Tukiingira thiini wa praise and worship kana guthathaia Ngai na njira ya nyimbo, itikira tukwaranirie nake. Mwire tu Ngai, ni ngwenda unjenjerie muturire waku, ni ngwenda unyumbire nyungu ingi ya ciana ciakwa. Angĩkorwo we wi hau ni mutumia wagite mwana miaka mingi, ira tu Ngai, ni ngwenda tu unjenjerie nyungu ino yakwa. Angĩkorwo ni mirimu iturite guthumburaga we, mwire tu Ngai, ni ngwenda unjenjerie nyungu ino yakwa tu mutura muoyo, nyumbira ngoro ingi, nyumbira nyungu ingi mutura muoyo. Mwire tu hwaini wa umuthi. Angĩkorwo ni mathina ma muthuri waku, ma mutumia waku, aria tu nake hwaini wa umuthi. Ena hinya wa gucenjia, ena hinya wa gukumbira ngoro ingi, ena hinya wa kumba tu meciria maku mangi mutura muoyo, ena hinya wa gukumbira muturire ungi mweru. Angĩkorwo ni drugs, ugeretie gutiga drugs ukaremwo, umuthi uyu aria tu na Ngai ucio. Mwire tu Ngai, ni ngwenda tu ukiumbira aria angi kana ugicenjeria andu angi mithiere yao, miturire yao, mawira mao, ni ngwenda ucenjie mwiri uyu wakwa. Nyume hari drugs-ini, nyingire thiini wa wega-ini wa Ngai. Aria hamwe nake tu. Wi hau wi muciari, ciana ciaku ni ciguthumburite na thiini wa drugs, aria nake. Ni tui ni agukuigua muthenya wa umuthi. We niwe Jeremia wa umuthi, ni arandia hamwe nawe, ni arakwira ikuruka mucii, ni arenda kwaria hamwe nawe ati ndumiriri ino yumite hari Jehova. Twero tu ni kiugo kia umuthi, gwathika tu. Jeremia athikire ni undu wa kiugo kiu,
erirwo ni undu wa ndumirio yakinyirire matumaine mbuguro-ini ciake igikinyirira mbuguiro ciake na agiathika. Nawe hwaini wa umuthi itikira tugwathika, aria na Ngai ucio waku, mwire tu Ngai, we niwe ukiria githiini waku, we niwe ui kiria giguthumburaga thiini waku. Aria tu nake hwaini wa umuthi, tukiingira tu thiini wa kumuthathaiya na njira ya nyimbo, itikira kwarania hamwe nake, na ni njui ni agukuigua. We worship you, Jesus. Thank you, Jesus. Nikwenda kukuona, nikwenda kukuigua, wabalalie Jesu, ona kutewe, wiki wanyendire, ogekwa ni undo wako, utari etia wekete. Nikwenda kukuona, nikwenda kukuigua, wabalalie Jesu, ona gutewe, wiki wanyendire, ogekwa ni undo wako, utari etia wekete. Nikwenda kukuigua, wabalalie Jesu, ona gutewe, wiki wanyendire, ogekwa ni undo wako, utari etia wekete. Hwaini wa umuthi nikwenda kukuona, haleluya, nikwenda kukuigua, wabalalie Jesu, ona gutewe, wiki wanyendire, ogekwa ni undo wako, utari etia wekete. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingegoca umuthi, igete umuthi, nowe wiki tu, nowe wiki, muturia wa moyo wakwa, nowe wiki tu, nowe wiki, nowe wiki tu, nowe wiki tu, muturia wa moyo wakwa, iguru gutiari, nathi gutionekire, ugiatwikire igongona riakwa, nowe wiki Jesu, nori muthamaki, onekire wa kuonokia, iguru gutiari, nathi gutionekire, ugiatwikire igongona riakwa, nowe wiki Jesu, nori muthamaki, onekire wa kuonokia, nowe wiki tu, nowe wiki tu,
gukuona nikwenda gukuigua wabararie Jesu ona ngotewe wiki wagiendire ogikwa ni undu wako utariitia weke nikwenda gukuona kuigua wabararie Jesu nimekuja mbele zako, fanye kama vile upendavyo, unifanye kama vile upendavyo, Bwana Yesu. Unifanye kama upendavyo, Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, unifanye kama vile upendavyo, kama vile upendavyo, unifanye kama vile upendavyo, unifinyage, unifinyage, unifanye kama upendavyo, jioni ya leo nakuomba unifinyage, haleluya, unifinyage, unifanye kama vile Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama vile upendavyo, unifanye kama vile upendavyo, unifanye kama vile upendavyo. Ombi langu Baba, Bwana Yesu, nimekuja
nakuja mbele zako, unifanye kama vile upendavyo, unifanye kama vile upendavyo. Unifanye kama vile upendavyo, unifinyange, unifinyange, unifanye kama vile upendavyo, unifanye kama Bwana, tufanye upya, tufanye upya Mungu wetu, tufanye upya Baba yetu. Ulipoambia Mungu akufinyange, akufanye upya, unifinyange, oh, unifanye kama unifinyange, unifinyange kama
unifanye kama mwambie Mungu jioni ya leo, mpendo pale ulipo, akufanye upya, afanye urejesho katika maisha yako. Mungu ambaye aliyekuumba ana uwezo wa kukutengenezea tena moyo wako jioni ya leo. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, haleluya. Tufinyange Baba yetu, tumekuja mbele zako unene pamoja nasi, tumekuja pa mbele zako Yesu, utufinyange, tufanye kile ambacho unaweza taka tuwe sisi. Tumekuja mbele zako unene pamoja nasi jioni ya leo. Tumekuja tufinyange magonjwa yaliyo ndani yangu. Utufinyange Baba yetu jioni hii ya leo. Kubali kuzungumza nasi, kubali kuzungumza nasi jioni hii ya leo. Kubali kutufinyanga mioyo yetu, kubali kufinyanga miili yetu, kubali kufinyanga mioyo yetu, ubadilishe mioyo yetu, kubali kufinyanga miili yetu Yesu, uondoe dhambi ambazo ziko ndani yetu, ndivyo tuweze kuzungumza nawe, ndivyo tuweze kuendanisha pamoja nawe. Utufinyange jioni hii ya leo, utufinyange, utoe dhambi ambazo ziko ndani yetu, utufinyange Yesu, utoe shida ambazo ziko ndani ya mioyo yetu, utufinyange jioni hii ya leo, utoe dhambi ambazo ziko ndani yetu, kubali kutufinyanga tu Yesu. Kubali kutufinyanga jioni hii ya leo. Unifanye kama vile upendavyo, unifanye kama vile upendavyo, unifanye kama vile upendavyo. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama vile upendavyo, unifanye kama vile upendavyo, unifanye kama vile kama wewe upendavyo.
kwa upendo Bwana kuabudu jioni ya leo. Tufanye upya Baba yetu mambo ambayo Jehova ambayo ilisha Bwana huduma ya maitwa maku iregai. Mungu wa urejesho ni wewe, Mungu wa urejesho ni wewe Baba yetu. Ni nini hilo usiloliweza jioni ya leo? Si ni wewe ulituumba, uliumba wapendwa, hakuna ngumu kwako. Nachotaka ni wewe tu, nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu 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 tu, nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, jioni ya leo Baba, haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, nachotaka ni wewe tu, nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, nikuone maisha yangu, haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, nachotaka ni wewe tu, nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu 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 tu, haja ya moyo wangu Baba ni wewe
nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya moyo wangu Yesu tu, haja ya mioyo yetu ni wewe Baba. Tukuone jioni ya leo, tamanio la mioyo yetu Baba yetu ni huyu ndugu akuone jioni ya leo. Haja ya mioyo yetu ni huyu mama akuone jioni ya leo. Haja ya mioyo yetu Baba yetu, huyu mzee akuone kupitia kuabudu Baba yetu. Haja ya mioyo yetu, unaposhusha uwepo wako Bwana, watu wako wakakuone Bwana. Tukuone Mungu wetu, tukuone Mungu wetu mwenye uwezo, Mungu wa ushindi. Tunakuinua Baba yetu. Inaweza kuwa uko hapo, umekuwa ukitarajia Mungu akutendee miujiza katika maisha yako, lakini kuna mambo ningetaka kukuambia tunapoendelea kuabudu na wimbo unaosema asanti. Wakati mwingine ulisahau kumwambia Mungu asanti. Ningekuomba jioni ya leo, licha ya mambo yote unayopitia, umwambie Mungu tu ni asanti. Umwambie asanti hata katika hiyo hali ulipo jioni ya leo. Mwile tu ni thengio ni hau uragerera. Mwambie tu ni asanti hata katika jamii yako. Mwambie tu ni asanti kwa hayo mambo. Mwambie tu ni asanti. Onako muhoete ngari na nduri, mwile ni thengio noko nduri nayo. Onako muhoete mugunda, mwile ni thengio ta wina guo. Mwambie tu ni asanti. Jioni ya leo mpendo, rĩrĩa Jesu marĩ na arutwo ake areherwo thamaki ona mũgate, ambire gũcokia ngatho. Arutwo nĩ monaga ta atareciria gũcokia ngatho, na mũgate warĩ mũnini ona thamaki yarĩ nini. Jioni ya leo mpendo, ningekuomba ushukuru Mungu kwa hiyo hali ulipo. Hauli ila Ngai tu nĩ thengio. Asante, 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 asante.
Ninakuinua Mungu wangu. Wakati mwingine sisi usahau kukwambia asante. Asante maana utatenda zaidi ya fahamu yangu. Asante Mungu wangu. Asante Baba yangu. Asante Mungu uponyaji. Mungu uponyaji ni wewe. Unanijua vyema, asante. Asante, oh, asante. Mimi nasema asante.
tukwambie ni asante jioni hii ya leo. Pokea sifa na utukufu Yesu. Pokea asante Yesu. Pokea sifa na utukufu. Pokea heshima. Pokea sifa na utukufu Yesu. Pokea sifa na shukrani Yesu. Pokea sifa na heshima. Pokea sifa na heshima jioni ya leo. Asante. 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 Kwa ubari Baba. Asante. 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 Mimi nasema asante. Wewe uko mgonjwa. Asante. Mwambie tu ni asante. Asante. Ana uwezo wa kukuponya. Asante. Mimi nasema asante. Ukainua imani yako mbele zake. Asante. Anataka imani yako. Asante. Baba yetu. Asante. Mimi nasema asante. Kwa yenye utatenda. Asante. Baba yangu. Asante. Unanijua Baba. Asante. Mimi nasema asante. Asante. Baba yangu Asante. Yesu. Asante. Mimi nasema asante. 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 Mimi nasema asante. Kwenye nimepitia Baba. Machozi yangu yajua Baba. Nakwambia tu ni asante. Asante. Mimi nasema asante. Ninakukimbilia Baba. Asante. Asante. Unaweza. Asante. Mimi nasema asante. Neno moja tu Baba. Asante. Ni asante yote Baba. Asante. Nakwambia ni asante Baba. Asante. Mimi nasema asante. Kufanya litanisho nawe Baba. Asante. Si jambo la kawaida. Asante. Wengine umeachana na wao. Asante. Mimi nasema asante. Kukuita baba yangu wewe. Asante. Haleluya. Asante. Umetenda mengi kwangu. Asante. Mimi nasema asante. Hata kama umeinukiwa na maadui mwambie. Asante. Mungu wa uwezo. Asante. Mahali ulipo mwambie. Asante. Mimi nasema asante. Unajua uchungu wangu Baba. Asante. Haleluya. Asante. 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 Mimi nasema asante. Kwa hii huduma uliniamini ya Baba. Asante. Mwambie ni asante. Asante. Hiyo kazi Mungu amekupa mwambie asante. Asante. Mimi nasema asante. Mwambie asante kwa jamii yako. Asante. Wengi hawana watu wao. Asante. Amekupa familia. Asante. Mimi nasema asante. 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 Mimi nasema asante.
mwambie mahali amekufikisha ni Ebeneza. Asante Baba, asante kwa uzima, asante kwa afya. Kuna wengine wakasimama hapo Baba na kuinua. Umefanya mengi kwangu, siwezi nikaelezea. Hata kama kuna mengi hujatenda Baba, bado nitaweka imani kwako. Nakuambia tu ni asante kwa yote. Asante kwa kuinukiwa, asante kwa magonjwa haya Baba, asante kwa hali inayopitia. Wakati mwingine mwambie tu Mungu ni asante. Nitwagushokeria gatho, nitwagushokeria gatho Ngai, nitwauga ni wega Ngai ni undu wa gutugitira. Twakwira ni wega Ngai ni undu wa gutwarana hamwe na ithuĩ. Ni wega Ngai ni undu wa gutwenda. Twakwira ni wega tu. Amukira gatho citu, amukira gatho citu tu Ngai ni undu wa gutuhe hinya. Turarogama na magoro maitu, turagucokeria gatho tu. Ithuĩ twĩna meciria mega nĩ tũrakwĩra nĩ wega. Ithuĩ nĩ tũrarĩa na nĩ tũrahihia nĩ tũrakwĩra nĩ wega. Ithuĩ twĩna nguo cia kwĩhumba nĩ tũrakwĩra nĩ wega tu. Amukĩra gatho citũ. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai. Twakwĩra nĩ thengio Ngai, mũthamaki wa thamaki, wanarũa mbara citũ, twanaatĩrĩrio mbara-inĩ nditũ, twanakora magerio-inĩ maritũ Ngai, no ũkĩrũgama Ngai ũgĩtũhotanĩra. Twakwĩra nĩ thengio, wanarũgama mwanya-inĩ, twanonekana ta ũtarĩ bata, no ndũrwareka tũthire Ngai. Twakwĩra nĩ thengio, tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩkwĩra, igongona rĩrĩa tũngĩkũrutĩra ngoro-inĩ citũ no gũkwĩra nĩ thengio Ngai. Mũthamaki ndũrĩ watũtiga, ũrũgamaga na ithuĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai, we wakuire mũtharaba-inĩ. Jesu Kristo ndũiguire thĩna, ũkĩamba ũmwe
tharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Nĩ thengio nĩ gũtũrutĩra igongona rĩrĩ muoyo. Wathecirwo mbaru-inĩ ciaku cikĩruta maĩ marĩa marũgamĩrĩire gũtheria, cikĩruta thakame ĩrĩa yarũgamĩrĩire kwamũra. Nĩ thengio Ngai warutire igongona rĩrĩ goro, igongona rĩrĩ hinya mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ kũrĩ wanarũgama. Mũthamaki ũtũcomorete kũndũ kũrĩ ruo, mũthamaki wa thamaki. Korwo nĩ gĩthomo kĩaragia, tũtingĩaragia mũthamaki wa thamaki. Korwo nĩ mbia ciaragia kĩgongona kĩa ma, tũtingĩaragia kĩgongona kĩa ma. No nĩ thengio Ngai tondũ ũrũgamaga na ithuĩ tũtarĩ na tũrĩ nacio kĩgongona kĩa ma. Ndũrĩ wareka tũhotwo nĩ thũ. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ tũkwĩrireirie Ngai, we wa mwanya ngoro-inĩ citũ, we wa mwanya ngoro-inĩ citũ. Nĩkĩo tũtarĩ na ũcuke, tũtirĩ na ũhinga ngoro-inĩ citũ. Tũgĩkwĩra we wa mwanya Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhuana tawe. Rũciinĩ wa ũmũthĩ, hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai wakwa nĩ tũkuonete. Mũthamaki wa thamaki, twanahatĩrĩrio nĩ ndwari, no ndũrĩ wareka citũnine. Mũthamaki wa thamaki, we Ngai mũthemba ũrĩa mwega, we Ngai wĩ wa mwanya. Mũthamaki nĩwe twakwĩrirĩria, twakwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ hinya waku, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mwene hinya wothe. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai, we wa mwanya Ngai, we Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Kĩgongona kĩa ma ti kwagĩra tũkorwo twagĩrĩire mbere ya maitho-inĩ maku. Mũthamaki no ũgatũhe mũthamaki gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ thengio kĩgongona kĩa ma. Thengio nĩ ũndũ nginya wa mwĩrorere ũcio wĩ hau aratwĩrorera gĩtanda-inĩ, aihũrĩtwo nĩ ruo kĩgongona kĩa ma. Na tondũ ũrĩ Ngai, twagũcokeria ngatho in advance nĩ ũndũ wa marĩa ũrorete gwĩka. Mũthamaki wa thamaki, amũkĩra ngumo na ũgooci, we wa mwanya kĩgongona kĩa ma, we wa mwanya, we wa mwanya Ngai. We nĩwe twakwĩrirĩria, we nĩwe twakwĩrirĩria mĩtũrĩre-inĩ itũ. Kĩgongona kĩa ma twakwĩrirĩria mũno, kĩgongona kĩa ma twakwĩrirĩria mũno, kĩgongona kĩa ma nĩ twakwĩrirĩria mũno, nĩ twakwĩrirĩria mũno kĩgongona kĩa ma. Thamaka nĩ tondũ ũrĩ Ngai, wotagayanaga ũgooci na mũndũ. We kĩgongona kĩa ma wang'aũranirie mũthamaki wa thamaki, mũthamaki wa thamaki magongona mothe ma ndaimono. Mũthamaki ũkĩhũthĩra ndungata yaku Gideoni, watũmire haraganie kĩgongona kĩa ma, mĩhianano ĩrĩa yahandĩtwo gwa ithe. Kĩgongona kĩa ma tũhũthĩre ona ithuĩ kĩgongona kĩa ma, kũng'aũrani maũthamaki marĩa matagĩrĩire, marĩa matakũgocaga. Kĩgongona kĩa ma tũhũthĩre arĩwe kĩgongona kĩa ma. Thamaka nĩ tondũ ũrĩ Ngai, thamaka nĩ tondũ ũrĩ hinya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kaga we
mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩngwendete Ngai. Ngai. Ngoro citũ nĩigũtĩte. Irio ciakwa Baba iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Irio ciakwa Mwathi iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe ũĩ Ciothe nowe ũheaga. nĩkĩo niĩ ngũkwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ niĩ nĩkwenda haleluya Nĩũmenyaga nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega ũkanyenda hingo ciothe. niĩ nĩkwenda Nĩkwenda nĩũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega ũkanyenda hingo ciothe. muoyo naguo niwe waheire Nĩguo Ngai, niwe ũngiagia nĩguo Baba, ũngĩthekia nĩthekia hinya waku, hinya waku ingĩtigara. ingĩtinda Nĩguo Ngai, athakagwo muoyo naguo Ngai niwe waheire niwe ũngiagia ũngĩthekia Baba hinya waku ingĩtinda nĩkĩo ndakwĩra niĩ nĩkwenda nĩũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ ingĩhota Baba gũcokeria nĩ marĩa wĩkaga wĩ harĩa ũrĩa mbararia Ngai waku marĩa gwĩkĩire nĩ marĩa maingĩ ona marĩa gũgwĩkĩra mwĩre ciugo icio wende mũno wĩiguage one nako oyo tũmage Baba wende mũno wĩiguage ona wanda
reke matu maitu mategetua magiguthikiriria mugambo waku. Ngai reke ngoro citu cikwende owe wiki tukigongona kiama. Ngai wakwa na mwathani wakwa kungikinyanira kwa indo twekirite mbere yaku kigongona kiama. Muthamaki tuteithie gucirekia ndu tondu uri Ngai. Muthamaki reke tukuiguage owe wiki tukigongona kiama. Reke tuiguage tu mugambo waku we wika igiti-ini giaku kionene. We niwe ngoro citu cikwendithĩirie muthamaki wa thamaki. We niwe mĩoyo itũ na meciria maitũ kĩgongona kĩa magwĩciragia. Kĩgongona kĩa mathamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Muthamaki kwĩ ngoro cio hau kĩgongona kĩa nĩ ciremetwo nĩ wa gwĩka kĩgongona kĩa no mĩndĩ ũracithamakĩra nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Muthamaki kwĩna arĩa matete mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ magecũrania magakinya mũico kĩgongona kĩa no muthamaki wa thamaki we nĩ ũkaga cerera ngoro icio nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Acio morĩtwo nĩ hinya muthamaki wa thamaki. Acio marakinyĩte mũico wa mũtũrĩre kĩgongona kĩa acio mahinyĩrĩirio nĩ mathĩna muthamaki wa thamaki. Na tondũ Ngai we nĩwe ũkaga kĩgongona kĩa ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo muthamaki wa thamaki. Muthamaki wa thamaki ũcerage harĩa wĩyendeire. Muthamaki wa thamaki ũcemanagia na arĩa we mwenyewe wĩyendeire. Kĩgongona kĩa tũhanĩte kia kĩgongona kĩa muthamaki ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya kĩgongona kĩa wanahe ngoro icio hinya rĩngĩ muthamaki wa thamaki. Twĩna wĩira ũcio kĩgongona kĩa tondũ ona ithuĩ twanorwo nĩ hinya. Muthamaki no ndwaregire gũka muthamaki wa thamaki. Na rĩkorwo Ngai wakwa tu. Na rĩkorwo Ngai witũ tu. Wathikĩrĩria ngoro icio tu muthamaki wa thamaki. Akĩmekuanĩtie mĩrigo mĩritũ kĩgongona kĩa magĩte wa gwĩka makaga kĩgongona kĩa akĩmuthamaki wa thamaki indo ciao ciũrĩire kũndũ gũtiganĩte o makĩgeri gwetha kĩhonia kĩgongona kĩa Ngai wakwa na mwathani wakwa ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũracemania tu na ngoro icio nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Muthamaki ũracemania tu na ndungata icio nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Muthamaki angĩ muthamaki wa thamaki nĩ ndwari na mĩrimũ. Muthamaki makaigua nĩ makinyĩte mũico. Muthamaki andũ aingĩ ao indo ciao ciũrĩire mathibitarĩ-inĩ. Muthamaki wa thamaki oromakomera mĩrimũ nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Oromakomera ndwari nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Muthamaki aingĩ nĩ ciana ciao. Muthamaki angĩ makaga school fees kĩgongona kĩa muthamaki wa thamaki cerera ngoro icio nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Cerera ngoro icio nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Muthamaki wa thamaki we nĩwe twagweta tu kĩgongona kĩa muthamaki no twageri gwetha solution kũrĩ andũ no andũ no manogio nĩ ithuĩ. Muthamaki no twethe solution muthamaki ona thirikari-inĩ no ĩnogio nĩ ithuĩ. No we kĩgongona kĩa gũtanogagio nĩ ithuĩ. We nowe tu twagweta tu kĩgongona kĩa muthamaki wa thamaki. Cerera ngoro icio kĩgongona kĩa ngoro yothe gũbatarĩte hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngoro yothe kũnyoteire muthamaki wa thamaki. Ngoro yothe kĩgongona kĩa ĩgũbatarĩtio nĩ ũthiũ waku. Kĩgongona kĩa ũromĩcerera nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Ũromĩthamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We ũtoragwo nĩ hinya kĩgongona kĩa muthamaki wa thamaki. We nĩwe twagweta tu kĩgongona kĩa cemania na mabataro na merirĩria ma ngoro ciao. Muthamaki ũramacerera we nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagweta nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Muthamaki wa thamaki ũrothamaka nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Muthamaki wa thamaki thamaka we wiki. Thamaka we ũrĩ hinya mũnene. Thamaka we ũrĩ hinya mũingĩ. Thamaka tu we wiki kĩgongona kĩa Muthaki wa thamaki thamaka. Twakũrekereria thamaka rĩu kĩgongona kĩa thamaka rĩu kĩgongona kĩa thamaka rĩu muthamaki wa thamaki. Thamaka rĩu wĩ wiki kĩgongona kĩa muthamaki tũtirĩ na ũndũ ũngĩ kĩgongona kĩa tũngĩkwĩra o tiga ũthamake we wiki kĩgongona kĩa thamakĩra ngoro citũ kĩgongona kĩa
thamakĩra ngoro ciao nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũthamaki mathamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũthamaki angĩ nĩ maiguaga makũkĩra nĩ ũhononagia, no matiũĩ ũhononagia atĩa kĩgongona kĩama. Ũromacerera nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Angĩ manaigua tũkiuga nĩ ũhononagia, no matiũĩ ũhononagia atĩa kĩgongona kĩama. Ũromacerera nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Gũtirĩ wanacemania na hinya waku kĩgongona kĩama akĩaga gwĩkĩra wĩira tũnua-inĩ twao. Mũthamaki wa thamaki, twĩna wĩira nĩ ũhononagia tondũ wanatũhonia. Twĩna wĩira nĩ ũkũraga tondũ wanatũkũra. Twĩna wĩira mũthamaki wa thamaki atĩ wĩna hinya wa gwĩka maũndũ manene. Mũthamaki tondũ wanatwĩkĩra. Mũthamaki twĩna wĩira nĩ ũhatũraga kĩgongona kĩama tondũ wanatũhatũra. Mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa ithũrie Jesu Kristo. Mũthamaki wa thamaki, have your way, Jehovah. Reign upon our heart, Jehovah. Reign upon our brain, Jehovah. Reign upon our life, Jehovah. In the mighty name of Jesus. Mũthamaki we wiki kĩgongona kĩama. We nĩwe wiki twagweterera kĩgongona kĩama. Mũthamaki wa thamaki, oya ithenya rĩaku nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Mũthamaki oya ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Oya ithenya rĩaku mũthamaki nĩ tondũ wĩ hinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa ithũrie Jesu Kristo, nĩ twakwambararia tu kĩgongona kĩama. Mathamakĩre nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa ithũrie Jesu Kristo, twagũtĩĩa. Gũtirĩ wanacemania na hinya waku. Mũthamaki wa thamaki, ũkĩmũtiga ũguo kĩgongona kĩama. Wothe wanacemania na hinya waku, wanamagarũrĩra mĩtũrĩre, wanamecejeria mĩtũrĩre kĩgongona kĩama. Mũthamaki wa thamaki, ona Zakayo nĩ gũcemania acemanirie na hinya waku Jesu Kristo. Ũkĩmũcenjeria mũtũrĩre, ũkĩmũcenjeria taitũ kĩgongona kĩama. Etagwo mũici, etagwo muoi wa igoti kĩgongona kĩama rĩrĩa wacerire. Mũthamaki ũkĩmũcenjeria rĩĩtwa. Mũthamaki wa thamaki, ona ithuĩ tũcerere kĩgongona kĩama. Ngoro yothe ĩbatarĩtio nĩ ũthiũ waku. Mũthamaki mĩcerere, ngoro yothe ĩgũbataire kĩgongona kĩama. Mĩcerere nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Ngai twana mũthamaki nĩ tũĩ gũtirĩ ũcemanagia na hinya waku. Mũthamaki ũkamũtiga ũrĩa ahuana kĩgongona kĩama. We Ngai nĩ tondũ ũrĩ hinya. Mũthamaki wa thamaki, thamaka nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Oya ithenya rĩaku kĩgongona kĩama. Oya ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Oya ithenya rĩaku bũrũri-inĩ witũ. Oya ithenya rĩaku kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Oya ithenya rĩaku thĩinĩ wa aciari-inĩ itũ. Oya ithenya rĩaku mũthamaki kũrĩ ciana citũ. Mũthamaki wa thamaki, ona njiarwa-inĩ citũ kĩgongona kĩama. Oya ithenya rĩaku nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Oya ithenya rĩaku mũthamaki, ona njera-inĩ citũ kĩgongona kĩama. Oya ithenya rĩaku mũthamaki, ona mathibitarĩ-inĩ. Mũthamaki aingĩ nĩ matereire kuona hinya waku. Aingĩ nĩ merirĩirie kuona ũrĩa ũrutaga wĩra kĩgongona kĩama. Macerere nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Macerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We wiki kĩgongona kĩama. Nĩ tũĩ nĩ ũhotaga. Nĩ tũĩ nĩ ũhotaga Ngai. Ngai nĩ njũĩ nĩ ũhotaga. Mũthamaki nĩ njũĩ nĩ ũhotaga. Marĩa andũ manageria makarema, mũthamaki nĩ tũĩ nĩ ũhotaga. Mũthamaki nĩ ithe ti kiugo gĩaku kĩrauga atĩ andũ no magerie kĩgongona kĩama no maremwo. No we wiki wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu ndũrĩ waremwo nĩ ũndũ kĩgongona kĩama. Ũguo mũthamaki nĩ ũhotaga. Mũthamaki nĩ ũhotaga. Nĩ ũhotaga we wikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Mũthamaki nĩ tũĩ nĩ ũhotaga. Ũkawĩkia ũrĩa kĩgongona kĩama ũkwenda rĩu. Mũthamaki tũtirĩ na ũndũ ũngĩ o tiga woe ithenya-inĩ rĩaku. Oya ithenya rĩaku nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa ithũrie Jesu Kristo. Nĩ ũhotaga Ngai. Nĩ ũhotaga mũnene wa nene. Nĩ ũhotaga Ngai. Nĩ ũhotaga.
Muthamaki kuria mandagĩtarĩ manageria makaremwo, we nĩ ũhotaga muthamaki wa thamaki. Muthamaki nĩ ũtũĩ nĩ ũhonanagia HIV, nĩ ũtũĩ nĩ ũhonanagia cancer kĩgongona kĩama. Ũguo nĩ ũhotaga muthamaki wa thamaki, muthamaki wanariũkia ngoro cia andũ aingĩ kĩgongona kĩama. Githĩ nĩ ũhotaga muthamaki wa thamaki. Have your way, Jehovah. Have your way, Almighty God. Have your way, Jehovah. Totire no ndoge kĩgongona kĩama tũngĩkwĩra, o tiga rĩu woe ithenya rĩaku kĩgongona kĩama. Oe ithenya rĩaku mũnene wa nene. Tutire na ciugo njiganu kĩgongona kĩama cia kũherethera hinya waku ũrĩa ũhana kĩgongona kĩama. Ona tũtingĩhota gũtarĩria mawĩko maku mũnene wa nene, no oya ithenya rĩaku Ngai. Have your way, God. Have your way, Jehovah. Tũcokie ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa hinya wake na ũtugi wake ũrĩa arĩkia gũtũnengereria tũkorwo twĩ hamwe nake. Kĩtũe bureki ya ndagĩka 2 tũracoka tũcokererie ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo. Isi
Jehovah no hotabo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kiwo kiroiga Otire mote Wabara Uthondeketo Igoro liakoa Ukahotana Moro ibara Doira mareno Negeretie Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kwehokera mothe Chama yaita Tohotabo Mwathani, nĩnjũĩ
unyite guoko, unyite na guoko, jikara nawe, nikue yemote wakawa kwa mero, jikara nawe, maida yemote mama ukala uotana mwadhani mwadhani nejoe dokadiga anekoe nakona diliwa igoro oide oaria loita enyona umeko na umeko na oide mwire kunyite guoko nyite na guoko jikara kenawe ekue yemote wakwawa kwa mero jikara kenawe aida yemone umeka maidia uotana aiwaliame moyo dikelele igoro ogegoka ea niondo wavina aiwaliame moyo igoro ogegoka ea niondo wavina natondole munene anikiole moigwaga ndũgatũtige tũtongorie mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na iburo ĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo tũtongorie mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na iburo ĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigwatha ndũgatũtige Ngai wareme muoyo
ni undu wa kurekereria muraika waku mutura muoyo wa nyimbo na guguthaitha njira ya mahoya mutura muoyo akorwe hamwe na ithuĩ. Twagucokeria ngatho twauga mutura muoyo urwambarara muno thiini wa ngoro citu na urotika muno thiini wa ngoro citu mutura muoyo. Twagucokeria ngatho ni undu wa kuhoya wambirĩrie hamwe na ithuĩ na ukorwo hamwe na ithuĩ na kureka princess yaku ikorwo hamwe na ithuĩ. Twagucokeria ngatho ti undu wa kawaida mathaa macio merĩ maguguthaitha tu we ukarekereria hinya waku na princess yaku igakorwo hamwe na ithuĩ. Twagucokeria ngatho urwamũkĩra ngumo na ũgoci mutura muoyo ni undu gũtirĩ gĩtawe Jesu Kristo. Twagucokeria ngatho ni undu wa ngoro ici mutura muoyo ire tukorwo hamwe nacio mutura muoyo
tugiguthaitha hamwe nao mutura muoyo twacinengera na kuri we twahitha ngoro ici na kuri we uirĩithirie ngoro ici mutura muoyo urogitĩra ngoro ici uromenyera ngoro ici mutura muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ gĩtawe Jesu Kristo twaregana na attack ciothe mutura muoyo iria cingĩtũmwo kũrĩ ithuĩ mutura muoyo thutha wa kũruta igongona rĩrĩa gũthaitha we twaregana na attack ciothe mutura muoyo twehitha moko-inĩ maku mutura muoyo ngoro iria mutura muoyo ngoro ici ciothe mutura muoyo iria cia kwĩhokera ngoro ciao hwainĩ wa mũthĩ kana iria cia gũthaitha hwainĩ wa mũthĩ mutura muoyo twacihumbĩra na thakame ya Jesu Kristo twacigitĩrithia na thakame ya Jesu Kristo nĩ ũndũ gũtirĩ gĩtawe Jesu Kristo twaregana revenge ciothe mutura muoyo cingĩtũmwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ cingĩtũmwo thĩinĩ wa family citũ mutura muoyo nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ twakũrutĩra rĩa gũgũthaitha we tũhithe no tũiguĩre tha mutura muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ gĩtawe Jesu Kristo twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ gũtirĩ gĩtawe Jesu Kristo tauga nĩ gũtirĩ ũrwamũkĩra ũgoci nĩ ũrwambarara mũno mutura muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ gĩtawe Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho amen amen ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo mũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta wĩkaga kũ igũrũ ũtũhe mũndũ ũcio cia gũtũigana na ũtũhe mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩheragia matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ nĩ ũndũ gũtũnĩkagio ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen amen. Thank you muno murari wa Theophilus TV mahinda mau twagĩa makombarari Ngai witũ njĩtagwo Joju wa Kĩnanda ndĩ mũhonoku na ngombaragi Ngai ndĩna thayũ wake nĩ mwĩrĩgĩrĩire onaniĩ twĩ nawe wĩ hau o ũrĩa ngwĩraga ũkagĩa na ihinda rĩu rĩa kombarari Ngai witũ rĩrĩa tũkũmwambararia rĩo kũigua kiugo koya notebook na Biblia kaigua kiugo kĩa Ngai ani ũndũ ũcio hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai nĩ atwĩkĩte wega kuma rũcinĩ twamwambari na twamũkumia Ngai agwĩkega na akũmenyerere wĩ wa magegania ũthiĩ na mbere na kũrora TV ya Theophilus TV mũrata wa Ngai agĩũkorwo kũigua kiugo kĩa Ngai gwĩkĩre hinya rwĩmbo rwĩkĩre hinya morutani makwambara magũtwarĩre roho-inĩ gĩkĩroho nĩ ũndũ ũcio Ngai agwĩke wega na kũrathime inyuothe mũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook ona YouTube ona TV-inĩ Ngai amwĩke wega na amũmenyagĩre amũhotanagĩre amũrũagĩrĩre akinyage mbere maũndũ-inĩ manyu mothe to mũrĩ andũ a magegania nĩ ũndũ ũcio tuma na timu yothe ya kombarari Ngai witũ worship hour tũgĩtongoria nĩ Apostle Ruben na tuma mũthĩ na Pastor Kakirio na Baba Blessing na Devi wa Bass producer witũ Jimmy Kiongo camera operator nĩ Pro Mena Kevo Ngai amũrathime inyuothe mwatũma ũndũ ũcio kinyanĩre aromwĩka wega na hamwe nginya kũrĩa aciari twa kĩroho Bishop John na Bishop Rachel Ngai amũrathime na mwĩke wega to mũrĩ andũ a magegania Ngai athiĩ na mbere na kwambararia ũtungata wanyu na kũmwarĩria kaingĩ nĩ ũndũ ũcio Ngai amũrathime we mũrori wa Theophilus TV tukonana mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu no theru tumwambararie worship tucoke tũigue kiugo kuma kũrĩa wa mam na nĩ kwĩna worship bado thaa 5 ndĩ-inĩ ndiku tukoragwo na tukinyitania na Pastor Moi na timu yake koguo nginya hwainĩ rĩu tũgagĩũka rĩu worship hour Ngai amwĩkega na mũrathime mũrĩ andũ magegania thank you Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli